Tuesday nzega ya mweri 19 mweri ni wa August 2025. Dr. Wanyike, July ni regete guthie the weather changes. Weather changes. Yes. Hena any research rahuti horo wa weather changes kana climate change. And the climate change in order the warming the greenhouse gases all over the world. The climates are not the same as we used to know them. So that is why we are having a cold and wet weather August. At the same time, cold and wet August. Na hediria August ikoragwo very warm. Quite warm and maybe slightly sunny. Bebe shikiuma. So, you know, I know you're not a meteorologist, but weather na health muti uranago. So, ne bebe kulima meko hadira kana maikare na weather tweterere September. No. Todo tutio yole ego diere. I think the best thing is ado meteorology naga the period. Kulingana na the science where how long it's going to take ugonwega consult those data ngatha muda kamea kana kuhada kana kwamba gweterera. But at least we call them the short growing food the short growing food mudo thukuma githitwa kihande nima kido gegukura na ihenya thoroko miji kido takio good mweroreri karibu sana na muthenya umuthe twina neurosurgeon Dr. Wanyike ni timuone ki umuthe ni oneka that's a golden chance na kogo tugacokia gatho na hwaini tukurora maundu megemaini na matihia ma munyiginyigi matihia ma munyiginyigi ndagitari ranjira ngabo confused spinal injuries no gacoko kanjira spinal infections whether tualiririo horo wa mirimu ya munyiginyigi spinal injuries ni umwe wa murimu wa munyiginyigi spinal injuries ni umwe wa murimu wa munyiginyigi so turore mirimu ya munyiginyigi kana spine diseases githitigo hau ni hega good karibu abotore kama kizikuhana ate ndi turahitukire hau na mami na turona thibitari yaku hare wathamire ni twathamire hau kama kis Eastern bypass the area ne area kulete muno ni undu wa farafara icio igire na tukoretwo haria exit 11 to 700 meters from Thika Road from that junction. Okay, good. Haya, na rutu gicoka hi tarenge tukirora horo wigi spine. Twabe to understand munyiginyigi wiroro rutagwo ni munyiginyigi nigetha tucoke ruturore maundu maria mangi affect munyiginyigi. Muno aboi na muthikiriria. Yes. Munyiginyigi ukiaria heana example ya gari ni koragwo na engine na transmission system. Transmission ita koragwo propeller na thiaga na maguru-ini ukugo no urore spinal cord ni nyitithitie maguru ma mbere ni moko na maguru ma thutha ni maguru githitugo kugo munyiginyigi no nene yo the propeller shaft kugo mutwe niguo engine kugo tuge atiriri tondu mundu ni wa guthie na maguru ri meriri the munyiginyigi ni usupportaga mwiri uga support nigetha mutu gakoro uri iguru wa etheto no gatuma nio nyumba ya tobo spinal cord the spinal cord itself iria ithiaga igatuika nerves nicio waya cia thitima iria citumaga messages cikinye moko kana maguru kana mwiri ucio ungi nigetha tukahota guthie tukahota ku feel yes na tukahota gwika maundu maria mangi riu koguo tukiaria horo wa munyiginyigi unyitithanitie mutwe na mwiri na maguru na maguru na pelvis na pelvis okay neguo koguo na ni ukoragwo uganitio hari ngingo ni twitaga cervical spine ni hari githuri ni twitaga thoracic spine yes ni hari na thutha rwa back ni twitaga lumbar spine na ni hari no ya haha in the pelvis twitaga the sacrum or the sacral spine na icio ciothe parts icio cia spinal cord ni mahende maritwo raini mahende macio metagwo vertebra na gatagati ka ihende riri na riri ingiri
hagakorwo na shock absorber nä tutaga disk Yes. Yes. na nä absorbaga impact kana nä warå kana nä rathiä nä getha o rä a ũigua ngari ena shock absorber njege thiaga smoothly ona gå tha handå ũguo nä guo wä ra wake wa disk haya na nä getha må ndå ahote gå thiä rä nerves ciga supply nyama muscles tondå muscles nä cio cigucagia kä ako nä guoko ya stimulate erwo nä tå thiä guo muscle ĩgatwara guoko mbere kana kå gå rå mbere koguo rä spinal cord, the spine itself, there is a spine column, ya mahĩndĩ, there is the spinal cord, which is a nerve inside, harĩa gatagatĩ wa tombo, na nĩ harĩ nerves, iria cikoragwo ciumĩrĩte mĩena, nĩ ta waya cia thitima. Rĩu koguo ũkĩmĩrora ũguo nĩguo ĩkoragwo ĩkĩte atĩa, na nĩ harĩ disk, icio cigĩragia mahĩndĩ gwĩka atĩa, kũgũthana. Ĩyo nĩyo shock absorber. Good. Rĩu tũmĩrorete kuma hau ũguo rĩ no twĩũria mathĩna marĩa makoragwo makĩ-affect spine the spine. Yes. Andũ moigaga gũturwo nĩ mũgongo. Na njĩre mwĩroreri tũgĩthiĩga na mbere idio kana nĩ ũrĩ na kĩũria gĩothe kĩgĩmainie na mũnyiginyigi na kana spine na kana ũndũ wothe wana kũgĩa na mũnyiginyigi, please ĩtĩkĩra gũtwandĩkĩra 22488 wathiĩ page ya Ũria Ndagĩtarĩ, twĩ Instagram matukũ maya ũmenye maũndũ mokĩte digital nginya thimũ-inĩ yaku, koguo nĩ ũkũhota gũtwandĩkĩra thĩinĩ wa Instagram, Facebook, thĩinĩ wa X ona nginyagia thĩinĩ wa TikTok kũririkana nĩ tũkoragwo kuo. Nĩngwenda gũkũririkania atĩ thikũ ici Inooro TV twĩ YouTube live na nĩ tũracoka nginya tabarĩra ici tũkoya tugagwikirira YouTube wathi views asoro na kwa tugakuigira thito ugashoka still orona ko twi live Citizen Digital oronayo ni mitambo itu ya thimu Dr. Wanyoike atitha icio na mundu wi India, mundu wi Mexico, mundu wiko no ahote gukwirorera ri hari ari gute kuringana na mathata ate ena Citizen Digital. Good, tuthina mbere kogwo SMS yaku ndimeterire akiuria gakukigemene na spine then wa 22488. No ramon ru tu ku understand horo wa the spinal column, the spinal cord and nerves na megayanire ya the spinal cord. No andũ aingĩ mathĩna marĩa makoragwo makĩ-affect mũnyiginyigi-rĩ nĩ andũ aingĩ nĩ gũturwo nĩ mũgongo, back pain, kana ũhoro wa disk, kana ũhoro wa mahĩndĩ macio, kana ũhoro wa nerves. Disk nĩ ĩrĩa hutia hĩndĩ ĩmwe na reke ngwĩre ndingĩenda ithako rĩa ruo ta rĩu rĩngĩ. Thank you. Okay, yes. Twambe tuge ũhoro wa the muscles. Nĩguaga andũ maturwo nĩ mũgongo-rĩ makagĩa na muscle spasm. The muscle spasm nĩ nyama cia mũgongo gũkorwo nĩ cianyitana, mũndũ agĩkorwo atĩ ona ndarahota kwĩgarũra nĩ ũrĩa aturirwo. Tene andũ magĩa na thĩna ta ũcio rĩ nĩ macaragia kana kanini gakũrangaranga kĩ mũgongo na mũndũ ũkona nĩ eka atĩa, nĩ ahona, nĩ akandũka, nĩ akandũka. Traditions ingĩ ona cia mabũrũri mangĩ rĩ nonaga andũ mathiaga magũthagũthaga mũgongo na kĩ na kanyondo, na kũrĩ ũhoro wa kũmoya. Maũndũ macio marĩ ma gũthondeka kĩ the spinal cord. Ũguo kũmoya kana kũragwo nĩ kana ũguo rĩ no umĩte physiotherapy ĩrĩa twĩkaga rĩ kĩ ũmũthĩ. Na andũ aingĩ ona meka ũguo rĩ ũhoro ũcio wa mũgongo nĩ ũthiraga. Ĩyo tũmĩtaga gwa gĩthũngũ nĩ tũmĩtaga lumbago, yani nĩ ũndũ wa nyama. Atĩ ona wahũra mbica rĩ kĩrĩa ũrona nĩ spinal cord ĩkoretwo ĩrĩ straight nĩ ũndũ wa muscle spasm. Haya, tuke ũhoro wa disk. Disk tũiga nĩcio shock absorber. Nĩmonaga ũrĩa wonaga ngari njerũ kana ngari ya kũrakũra nĩ shock absorber nĩ hũraga rĩ, ũguo no gũthiaga na disk cia mũndũ. Atĩ disk nĩ kũhũra kana nĩ njerũ, yani kana wĩ mũndũ young na nĩ kũhũra ona wĩ mũndũ mũkũrũ. Tondũ no hakorwo hena weakness kana wata nĩ ũndũ rĩ ĩtrapwo handũ ĩkorwo na gatea. Maĩ macio ma disk rĩ, ũiro ĩyo ya disk rĩ yume. Ũtiganu wa ũiro ya disk na ya shock absorber nĩ atĩrĩrĩ, ya disk yoima nĩ kũma yumaga
ikahana ta karaba no ya shock absorber githe ndikutherera ithereraga riu ya mundu imane kuma yomaga no hare ya thiiri ikoraga nerve ikahinya nerve riu nerve yo ya hinywo ri igatuika irritated nikio mundu agiaga na ruo akoni na hathu ukaigwa ruo rwathie ringikinya kuguru yes na ni ruo rukoragwo wi runene aigwa riu now ucio ni uhoro wa disc ati no iturike kuhura disc ni thiaga ringi karwara ni undu wa kana ihinde rikarwara ni undu wa mirimu itiganite ikagia no igie na infection na the disc kana na ihinde no igie na infection na ni gukona kwigwa mundu atire ndiriro ndina disc ntondu disc yo either ni yumite iroya ikahinya nerves kana ni thirite mai gucia ni uri wari akigwa ukona wahinya ni gitiga kuimba gigatuika ikanyiha riu na disc ni thiaga ona athi igatuika yaga mai ri ikahinyu ukona ni kanini na disc space iyo ya disc ri the distance ihinde rigo na rivuri kiandari ikanyiha tondu disc yo ni ndwaru yagia na infection tumitaga discitis nayo ina ruo rwayo haya tukihoro wa mahindi mahindi nirio vertebra ihindi hari andu anini ri hari andu yang ugithi uruge kuma kana ugwe kuma handu iguru ri no ugie na spinal injury tondu weight ya the impact on a disc ni arimo ni control that impact ihindi ria fujika so you get a spinal injury no do akugwa kuma a high level no ugie na spinal injury ni do akugia na aka accident to no thire wa ewaikio na hinya na rikio onako ni ukuyohete safety belt ire ya kunyita oguo ri mostly ire haha ri tondu no waikio oguo na mbere ri neno ni yakugucia na thutha ri no ugie na injury haha oguo ona ina seat belt aigua ri kana haha oguo ngingo-ini kuringana uria ohe kuu ni kuri andu magiaga onakoro seat belt ni njega tondu ni kugiriria wikio nja wa ngari but no hari na impact nene ri kana ngari igiror no ni tumaga andu magie na ki na spinal injury good now hey nituguka hari hangi turaguka nituguka ndagitari nigetha twabe tuthie break hanini twamukire ndumiriri cia wonjori itiganite tugucoka Dr. Wanyoike neurosurgeon ni gukorwo agituhe mathina mangi ma spine kana maria manyitaga munyiginyigi na koguo tugucoka thiini wa gicunji gia keri hamwe nawe na SMS yaku ningi kiuria giaku no gukuriria ndugathie hanene. Cascade Institute of Hospitality niguo thukuru uria utongoretie uthomithania-ini wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute ni uhitukitio ni Confederation of Tourism and Hospitality na ikaiyukio kuheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na reu Cascade Institute na gikeno ege gutangathira ngwataniro ya na honge cia kimabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation ni kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no cere campus itũ Cascade Plaza Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Ndugetekere kuiga muturire waku hatikaini gukuo ni ndereva utari na uigiriki ni ugwati munene muno na nikio Petans Driving School and Computer College turi muhari wa mbere kuvundithia utereva wina uigiriki. Masomo yamebobea
Weyandĩkithia Petans ũrabundithio ũtereva o hamwe na plant operator course nĩ qualified instructors mahĩtũkĩtio nĩ NTSA ũkabundithio road safety skills, first aid training na oho computer packages tũgatigĩrĩra nĩ watuĩka a competent digital driver wĩna ũigĩrĩrĩki wa bara. Uelimike na Petans, jinufaishe na Petans. Thimũ nĩ 0721328383. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Jekete ithafu. Kuma haha nginya igoti-inĩ nĩ kilomita 15. Igoti nĩ thutha wa ithaa. Wona we wathiĩ na thibidi ya 7 km gwa ithaa. Ndagĩka 40 tũgũkorwo hau. Nĩ waigua? Rĩu ũthiũ waku nĩ mũthaka mũno. Ingĩka ũndũ toĩ wa magigi nĩkĩ? Ũndũ toĩ watũma ũthiũ waku ũcong'ihe o rĩmwe. Wĩra waciarire njamba. Oye, cio mwana wakwa, nĩkĩo ngũragwendete mwana wakwa. Tahe icio. Faster speeds, better experiences. Over 50 million Kenyans. One network. Safaricom. Popote ulipo. Twashoka gĩcunjĩ gĩa kerĩ na tũgĩcoka gĩcunjĩ gĩa kerĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtwandĩkĩra SMS nĩtũcionaga haha na tũgakena mũno makĩria na nĩ ngatho nĩ tondũ wa appreciation yaku. Aya twĩna Dr. Nyoike neurosurgeon nĩwe twĩna kĩhwaĩ-inĩ na aratũteithĩrĩria kũrora ũhoro wĩgiĩ mathĩna matiganĩte ma spine. Ciũria nĩ nyingĩ Dr. Nyoike, ndagũthomera imwe no ndĩrenda twambe tũingĩre ho twambe tũrĩkie na mathĩna ma spine. Wega mũno Wambui, mũthikĩrĩria nĩ ũndũ wa ciũria icio. Ucio ngĩtũkuga nĩ ũhoro wa mahĩndĩ, the vertebra, mahĩndĩ ma the blocks of the spine. Nĩ tuona nĩ gĩaga injuries, no gĩa na fracture, na nĩ kũrĩ mĩrimũ ya TB and tumors ciũkaga into the bones, ikarĩ ihĩndĩ rĩu rĩa spine, rĩarĩo rĩga collapse, rĩkahihinya tombo. Rĩu ũkona mũndũ nĩ atuĩka paralyzed kana nĩ ndarahota gũthiĩ tondũ nĩ agire na thĩna ũcio wa mahĩndĩ. Rĩa bubuthwo, rĩa coka na thutha rĩa hihinya rĩa hihinya tombo. Na nĩ tuonaga thĩna wa spinal tumors na ũhoro wa TB. Na nĩ gũkoragwo rĩu tume hau kwa mahĩndĩ. Andũ arĩa ngingo itũ nĩ ĩkoragwo ĩna mathĩna maingĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo hĩndĩ ciothe nĩ tũra move ngingo-rĩ, nĩ ĩkoragwo na mathĩna rĩngĩ ma affectaga disc, tukagĩa na indo twĩtaga disc osteophyte complexes. Na rĩngĩ andũ aingĩ nĩ megũthiĩ makoiga atĩ moko makwa ndagĩtarĩ ndĩraigua mena gĩthecwo na cindano na karuo karathiĩ gakoima gathiĩte kinya guoko na ndĩciragia nĩ ngoro yakwa ĩna thĩna. Na wahũra mbica ũkona nĩkĩ nĩ thĩna spinal cord ya ngingo. Spinal ĩno ya kĩanda-rĩ ĩna thĩna, no ĩkorwo na mathĩna ma disc, na yahihinya nerves iria ciĩ hau thĩinĩ wa tombo-rĩ, mũno mũno ĩrĩa between 4 and 5 ĩtagwo lumbar, ĩno haha ĩtagwo lumbar spine, ĩ mahĩndĩ matano 1 to 5. But disc ya between 4 and 5 ĩngĩkorwo ĩna thĩna mũno kana ũkorwo wĩna weakness ya mahĩndĩ macio makorwo nĩ mara slide, hakorwo the nerves hau nĩ cirahihinywo-rĩ, ĩ thĩna wa gũtũma 4 and 5
kugia na andu mugaga sciatica ruo igwa ruathi kinya kinya kuria ruongo no ni rehaga thina ungi hari men ni tuwa mundu akaga gukorwo ataina hinya wa mundurume maka hede mena thina to cio hari woman ukaigwa dura feel in the na haukiada okay uku na if kuwe he fata wa gwikate wa kurora mundu akania akowe na thina to cio agoka agathi kwida gitari na kamwerethera ndakai kuga ati ni mahede maratura tondu iga no mahede maratura ni uguthi na ihinde inene utaramenyekana thina wina ku thina wina ku haria thina uri no yana rugano kuri andu makuaga maitene na miri na mitungi na riu no marakuwa na riu mitungi kana mirugo ya gukua na mugongo ri ni thiaga karehe mathina ma mahindi mana gukutha especially area yo no gakora ringi onako ringi mahindi matigana kana wagia na adis kana muscles sharing shekate ni ciarehe thina now the spinal cord itself the cord itself ni koragwo na tumors spinal cord tumors thina wa kugo taide cikoragwo mutwe ri meningioma glioma onacio ni cikoragwo thina wa tombo koguo spinal tumors onacio no cireke thina ucio wa gukorwo ati wina weakness thina wa maguru no riu tumors nyingi cia spinal cord ri weakness ni yaba guka mbere no tiruo niguo riu riu koguo macio nimo mathina maria magikatia in general na ungikorwo hihi tiga kugwa ri ungirathwo kuri andu marathagwo kana gathecwo ni kahiu ukagia na spinal injury ni undu wa air penetration na ona infection te cia mai-ini ri etagwo parasitic infection schistosomiasis specifically etagwo schistosoma mansoni andu akundu moyana na guku kuragio mucere ri hihi ni moyo horo ucio na kuguo na no affect mundu wothe kuma twana kinya andu agima so long as ni ragra mai macio na angiko matiritiritago kuguo nikio twarora horo wa kuma the muscles the disc the bones the tobo mwenyewe na indo iria cingicause thina ucio wake wa tobo niguo hindi no Dr. Nyoikia thuri marakorwo hitaringi low libido no tugane libido kana horo igi mathina ma kuonana kimwiri ni megukorwo magiturwo ni munyiginyigi kana iyo ya kiria iyo ya injuries first of all me korwo na history ya kuga atiriri ni araturu mugongo na thutha na andu ingi mokaga thibitari tondu hi atumia oni maramera kundu rathi magoka thibitari nigetha na moka na atumia nigetha no wana wathi wa investigate ukona hena gathina na andu ingi ona wathondeka thina ucio ri ni macoka mageka atia maisha mao magakome mega tondu 4 and 5 niho nerves iria ci supplyaga that area haria ciumaga so if agikohe na thina then ni megukona thina ucio okay twina ciuria nyingi muno makiria cigimene na CS ni kana he handu hangi ndagitari urenda tuthie ha spine riu tungienda mathina macio mothe ma spine ri koguo either wina ruo ndaremo ni guthie ina weakness na hindia ona andu ingi ni mari komenda guo kana mabageria gwiko physiotherapy no ungikorwo wina thina o mahinde gutigana ri ni mara ni unstable gwiko physiotherapy andu mathiaga maugaga no kuiguaga hinde yo no ukiuma hau wakorwo na thina munene gukira utanathike physiotherapy tondu hindi oreko physiotherapy ri no rekira friction hari nerves koguo no wega kumenya ndukae gwithondeka agiko wina thina about uroro nigetha tumenye thina wiha nigetha tukiuga urathi physiotherapy ri ukaheo prescription abe ero ni ndagitari ito ni roreto thina hari uri
ndukae kuga ati no mugongo na nigetha uka avoid complication. Good. No tuthi hari ciuria riu Dr. Wanyoike na rutha rwaku. Hi Wambo, ask daktari what causes tingling, pain and feeling as if the right leg is lifting itself. Leg you muno abo tingling and feeling that the right leg is either numb or it's dirahota kunyita thi. That is because no do a nerve nehihinye. The nerve is pressed. So that tingling is because the electrical thitima ndirathi wega irathi kareki ukaigua that tingling kuigua te nira ono tuge agiko nirathi kwa dentist to the shida no ri no kuigua mwena ucio waku othi uri as if it is not yours. Ado igine maigua oguo kuigua mwena ucio tutari nake tutari waku. Aya Wambo sasa na daktari dagire mwana wa mbere normal no wa keri ni CS dekiro kana cesarean section no kuma dagia mwana wa keri nduragwo ni mugongo thina ni kina igika ate Dr. Wanyoike. Ndege aboy hari ado anini mekago if cesarean section ekito under spinal kule ado anini proportion nini moga lwa beli hawa hake mother shiro shida no ya spinal ne proportion nini dagio no kore hano uguo no ne kule adu makro na thina ucio na ni na hehede thina ucio wale munene hehede toye na dawa cia reheto citari the right ones na ne toye na thina ucio munene ona yo kona mundu ni athesho na ni atuika paralyzed no ndagiro no guthi uguo no the no cio no athirire kuma gwiciria dawa ya withdraw no again ni undu wa weight ya mwana na ni undu hindi ya mundu ohete ndari tissues koragwo ciri soft koguo angiko mwana ni muritu muno ri ni no akorwo na spinal cord no abilia guthaka ikorwo ita na alignment njega kana na disc akoro na thina wake wa disc hindi wa thesho shida no ya spine igeraga through the disc nigetha kinya haria thini so ni undu wa inflammation no kaigua ruo ni undu wa after the cesarean section no kugu he fata agiko thina ucio no munene he test shake o shakurora kana na kidu tutaga discitis discitis na inflammation ya the disc ona no thi uthesho wa horobisha ndroneka na thina no ahota guthimwo githimo gya thakame kuroro inflammatory markers ikoneka cire iguru no na the haria locally haria rurire mundu aroro echo examination ri ni kuoneka ni local pain yes na because of the inflammation of the disc na ni kule treatment yayo niguo haya he mundu ratiratirire Wambo sasa tafadhali ambia daktari atuelezee mambo ya central nervous system kwa binadamu. Now, central nervous system, no rabo na muthikiriria. Central nervous system ne kuga the brain and the spinal cord. That is the central nervous system. The nerves ishi washithiaga on the body hitagwo peripheral nervous system. So the central nervous system is the brain and the spinal cord. The spinal cord carries messages from and towards the brain. So the brain is the engine. Spinal cord is a transmission system. The wires, the peripheral nervous system, isho no idea shithiite kuhe muscles the electricity from the brain. Niguo. Good. Haya tuguthie break na break ile tugukorwo tukimukira matemo ma mohoro nigetha cie hadatha imwe tukirihe frere itu tukorwo tukimukira mohoro na njira nda ndugu kana ndaya no kahidini gaka twambe tuthie break nigetha twamukire kana matemo ma mohoro no mbere uguo ndagitari wona twacokereria tugukorwo tukirora uhoro wa mundu haha rugatiriri Wambo sasa
niko na miaka 20 na nimeishi kuumwa na kiuno. Sasa uliza daktari inaweza kuwa ni nini? Saimo wa kuma na Ikuru na tuna sheria nyingi muno makiria atari uginya mundu giroria tore daktari atiriri thina rede na guoni to shara atariria igika ati tondu guikara ginya thi ukoragwo ari thina. Na Wambui, yes. Wabere ni ati na haha guturo na haha thutha tiga lumbar spine he junction the sacral spine, the sacrum ona ne yaga thina na no igua andu ingi magikwira ni ndaikara thi he handu aiguaga ruo muno na hau kana ndageria any movement do atathi ona ndagitari ukurora specifically those areas no ero thina hari uri na ne tuonaga kugo thina no ukoro uri utari haria the lumbar spine, not in the thoracic. No ukoro haria kianda thoracic, I mean sacral spine. Na maundu mamwe angikorwo ne eho ri kwi maundu mamwe mundu aheagwo athecagwo cindano thina ucio gathira. Okay? Kugo ni kuringana ndagitari uria onaga ri no athie amuni ni haha ndagitari na haroro ne kuheo the way forward. Good. Aya tugicokereria tugukorwo tugiuka na mangi na maingi na ciuria ciaku ndugathi hanene. What? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Masterchef nemo shamo wa murima. Masterchef gima niraithi gukima na eshama iyo nacio irugetwo na maguta ma Masterchef tigatu. Masterchef gura duka-ini yothe hakuhe nawe kana haria kitushwari.com. Muri wega nigitagwo Ngugimu Tereba na nguwa na matatu cia Juja Farm. Beba na riu muthenya umwe ndwira ni ndacemanirie na andu hapa hali numete gutwara andu site kimoria kae mukina migunda na guku makinjira atone ndakire na thiri makindirira namba yao ndathie ngimahure makinjira njere wabici-ini ciao na riria ndathire kuu ngigwa ndakena muno ngiona kionekithia kwa na kiroto giakwa gia kwigwatira ga plot ngita gakwa nigakinyanira tone maheire payment plan njega ya kuriha o kahora onawe no igwate broti goko Juja na thogora wa 499,000 broti ici tukwirire ni kingi cia concrete wagotomera farafara wega na cine gataito kamwe tuhore thimo namba 0704 000 111 kana tucereka Markis Naivas Building third floor office number 27 Fahari Homes to sawa. We mama wenda sako. Leta kibungu. Leta kibungu. Leta kibungu. Rada bro. Leta kibungu man. Tulia bro, tulia. For me I feel like this is the best time now Brayo ututolee hii element. At least tukuone venye unakaa bro. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Maria tukuhaririirie inoro hwaine maseneta na abunge kwenda president anirire aria augumania bunge-ini cicieri. EACC kuga ni guthuthuria ungumania bunge-ini riri president obite ndudu ya kuhurana na ungumania.
igoti rĩa kĩrũgũya gwĩtĩkĩra thirikari ĩgũre nuthu ya mũcere ũrĩa ĩrendaga kuma nja, na magana ma aikari a Wĩtemere Nyĩrĩ kwagagio nĩ mwaraho thutha wa mĩtaro kũhingana. Hĩndĩ twari uhoro wa teenage pregnancy turari atia turaiga uhoro wa kuohanda kwa mwana kuma 13 years nginya 19 years. Contraceptives cia kuhuthirwo uguo ni cikoragwo na effects wahota kuhuthira riu na muthenya uria urenda kugia mwana wakora ndurahota kugia mwana. Tuwitu tuturatigiririrwo thiini wa sex talk ino ri acio nio ene ciana ici ciraciarwo ni teenagers aya. Nitwacokereria na tugucokia twina Dr. Wanyoike na ni neurosurgeon akoragwo haria kama kizini hotha meire thibitari-ini wa BSR ciure twina nyingi muno makiria Dr. Wanyoike na nitugucokia ginya kiu gia stem cell no tutanacokia ginya thini wa inbox itu twina Riri Kambuki arori atiriri Wambo. Mimi ndauliza daktari, na hisingi uchungu sana nikiamka after kuinama. Nikiwa nimelala nijigeuze huwa nahisi kitu kwa mgongo na tena nikiamka huwa naamka nikiwa nimechoka. Shida ni gani? Asante sana Wambui. Hiyo ni kumaanisha iko shida either kama ni muscles ama ni mifupa ina instability, na kama ako kazi kwa mjengo ama kama anabeba vitu mzito, hiyo inaweza kuwa amepata injury saa ile ana lift ama saa ile amebeba vitu mzito na hakujua. Kwa hivyo ni vizuri aangaliwe, apigwe picha, sasa ndio aweze kuelezwa. Na hizo anaweza kufanywa kama kwa hospitali ile ako karibu na yeye. Sasa tuko na neurosurgeons karibu kila pahali ya county. Na hizo picha za either CT scan, X-ray ama MRI ziko kariba tuko nazo kwa counties. Kwa hivyo anaweza kupata matibabu ya kwanza huko. Okay, thank you county na thikushini shiragine ni shiro ya Ginyasha County Hospitals. That's okay. Hi Wambo, niko na uvimbe next to my spinal cord. At times I feel very uncomfortable. What could be the problem? Asante sana Waboi. Kuna uvimbe ingine kwa spinal cord. Kuna mafuta inaweza kujiuba peke yake. Lakini kuna uvimbe ingine unaona kuna inatoa ka discharge kidogo, inafunga alafu inawacha. Kuna katika vile mtu aliumbwa, saa ingine kuna communication ya skin na spinal cord. Kwa hivyo ni vizuri aende kwa daktari, apigwe picha ndio ionekane kama hiyo uvimbe iko na connection na spinal cord, ama kama ni mafuta au kama ni ka infection kama jifanya just under the hair follicle kwa skin, ndio aelezwe. Okay. Thank you Dr. Wanyoike. Nauliza, nerves ya mgongo hapa chini ina affect bladder in any way? Na heki uria bado dona ndirakinyithania na kia nerves. He muthuri haha twirite atiriri on my personal WhatsApp na no wega njira ciothe ungigira tati we concerned no gima mwega mwiri no sawa. Aya kajira atiriri Wambo, please don't mention my name. Dena prostate cancer, it is stage 3 na nimekuwa daktari akasema siwezi anza chemotherapy but at least we can try salvage with surgery. Lakini since then spinal cord yakwa eduraga, so ndirarigwo ni thina wa munyiginyigire kana ni thina wa prostate. Okay, thank you very much. Adwashi yore now prostate cancer no thie thina wa mahede kuguo no wega kuhurwo bica nigetha rorokana ni tabete kuri mahede na to bica ya X-ray ingine kuri kana MRI na yonekane uri hana. Now adu akurore especially women magiaga na kindu twitaga pathological fractures cia mahede ma spine ni undu wa
mahĩndĩ matuĩkaga soft because of hormones. Osteoporosis, ĩtagwo osteoporosis, kũgĩa na cracks. Mũndũ agaturagwo nĩ mahĩndĩ na rĩngĩ kana ihĩndĩ rĩga-collapse hanini mwena ũmwe na nĩ makĩrĩ he mũthondekere wayo, tondũ nĩ mathiaga nĩ tũmathecaga cindano ĩtagwo cement, bone cement. Nĩ mũthondekere ĩtagwo kyphoplastic, ũgatũma ihĩndĩ rĩu rĩcoke to its height, na ruo rũu rũgathiĩ rũthirĩte after some time. Now, neurogenic bladder, he kĩndũ twĩtaga neurogenic bladder. Neurogenic bladder nĩ tondũ wa nerves iria supply the bladder. Either nĩ hihinya nĩ nerves, especially ũguaga 4-5. Kuguo nĩ gũkorwo na thĩna wa bladder, akorwo rĩngĩ ndũraigua ndwahota gũthuguma wega, kana hĩndĩ ciothe ũraigua nĩ ũrenda gũthuguma, sometimes ũkagĩa na retention ya mathugumo. But at the same time, onake no akorwo na thĩna wa hinya wa mũndũrũme, tondũ wa the same problem. Nerves icio no cio supply irio nĩyo ngugĩte ũhoro hau mbere for men. Koguo yes, hena connection ya nerves gũturwo na hamu thutha na thĩna wa bladder and also arwaru prostate. Thank you so much. Thank you, Daktari Wambo. Sasa stem cell researchers to go or to give a life and relief to spinal injury patient. What is the progress? Nĩguonete kĩũria still kĩngĩ gĩtũrĩte to explain ũhoro wĩgiĩ stem cell therapy na harĩa tũkinyĩte. Thank you mũno. Tukoragwo tũrĩ members organizations global worldwide. Through last mweri wa June ndathĩte Brazil for a global spine meeting. na even na America. No ũhoro wa stem cell. No onekete andũ aingĩ nĩ meciragia atĩ stem cells nĩ ikũriũkia spinal cord. No reke njuge atĩrĩrĩ, ũcio kinya rĩu no experimental. Niĩ nĩ ndwarĩte mũrwaru China, tondũ andũ manjĩrire ndagĩtarĩ ni tukwenda twambe tũthiĩ nawe makĩndwara kũu tukiona ũrĩa how it works. No hatirĩ mũndũ ũrĩa oiga atĩrĩrĩ ũyũ nĩ athecirwo stem cells arĩ na spinal injury na athii na ndĩrĩ raithi. Koguo ndĩrakinya handũ ha kuga atĩ stem cell nĩ raruta wĩra kana nĩ recommended treatment ya spinal injury. Na rĩu koguo no ũhoro ũrĩ under experiment na recommend tondũ ndĩonekanĩtio. It doesn't work. It doesn't. Stem cell therapy na stem cell replacement or therapy na ũhoro wĩgiĩ brain injuries. Now, kuri of course twathi mũcemanio twana ũgĩtheca stem cell in the brain. Kuri andũ monaga atĩ watheca stem cells into the brain harĩ mũndũ na stroke kuri ũcoke ũhũre mbica after some time hena change ya the brain. But does change your thĩinĩ wa brain does it cause a change in the person? No. So experiments icio no cirathiĩ tondũ kũrĩ andũ moigaga ta rĩu ũhoro wa autism. There are people who claim that they inject stem cells and cure autism. But that is still experimental. Hatirĩ ũndũ demonstrated tondũ angĩkorwo no cicure even WHO would take such a cure and make it available. Yes. Yes. Koguo maũndũ macio no ũrĩa ũiguaga atĩrĩrĩ nĩtũragerio but no matirĩ maratuĩka demonstrated enough ya gũtũma atĩ no mahũthĩrwo. But I can
here no juu atiriri stem cell therapy harĩ spinal cord injuries it does not work. Okay. Good. Thank you, Daktari. Hi, Wambo. Please, I have pain on the neck. MRI indicated cervical spondylosis. This physiotherapist and or the physiotherapy rather is not relieving the pain. Etaku Wajiru. Nega, Wambo na Wajiru. Agiona dagĩtarĩ wake ũrĩa amutumĩte kwa physiotherapy no erwo atĩ he spondylosis he nerves hihinyĩtwo na so long as hena irritation ya nerves icio rĩ ruo rũu no rũgũkorwo hau koguo no recommended surgery to enlarge uthikũ enlarge harĩa nerves icio cikĩte atĩa cihinyĩte harĩa ciaumĩra akone disc nekule disc nĩ ci replace agwo cia ngingo ĩyo nĩyo a very common operation twĩkaga uka replace disc you restore the height nigetha nerves cikoima itena under pressure okay and then naruo rugathira yes good twina ndagika inya na ngwiciria tutigitie ciuria nyini muno. Hi Wambo, my son is 16 years old na amekuwa na hunchback ndathomaiga a hunchback. Yes, tumejaribu kumwambia kae straight but bado tafadhali uliza daktari tunaweza fanya aje mgongo yake irudi nomo. So hunchback ni wega asante sana ni undu wa kuria kiuria kiu no nyende mwana ucio athii ahurwo mbica ya MRI tondu no tuone hari ucio wa 16 years no akorwo ena mahĩndĩ merĩ manyitanĩte etagwo fused vertebra kana gathĩna kangĩ developmental karatũma akorwo na hunchback na koguo ona mangĩmũhũra kamwĩra aikare straight na gathĩna kau keho rĩ and it is not attended ndegũcenjia koguo nĩ wega arorwo nigetha magĩe na good advice. Dr. Nyoike kwaria mari justice ya shurishi no tumikire hĩndĩ ĩrĩa gwĩtĩkĩra gũka na nigetha tucicokie ni ndakuhe snippet na niwona ati thaa ici twi at 60 pages uguo nikuga twina ciuria kimwe ngiri 6,000 6,000 questions within 1 hour. So Dr. Nyoike nigetha riu tondu muthikiriria wanjira mbere ya muthikiriria ndukuhota kundiria ri reke nani gwikire on the spotlight ugukari ndagitari nigetha riu ukororo tu hapo yorerera ukororo muthikiriria orerera. Public education is key and in dagitari itago health advocacy guthomithia arwaru ri nigetha makahota to make informed choices iyo ni wira witu wa mundu wothe in the health industry. So anytime unakorwo tiniri we are free to give this kind of education to the public. Koguo ni ukuoneka mahinda maria tugugwetha waje tharo oguo tubanganaga ri monekana ri nitakuja niguo na uko karibu sana. Dr. Nyoike ndĩrenda gusummarize tondu ciuria cio mani wona tutingicirike ni gukuhete tablet itu nigetha urore hanini na reke turore complications cia spine ni cigiaga taru ndiracuthiriria handu ta uhoro paralysis kana mundu gukorwo ati murari na keira no rucio wheelchair. What are some of the complications? Na ihenya to twina ndagika imwe nigetha ucoke tuhe namba yaku ya office ya BSR tondu nona nginya kuri andu maroria kana matutumire mbica WhatsApp ini nigetha mateithie kutaura. Okay. Now spinal cord injuries ni koragwo complete and incomplete. Agikorwo ni complete injury that means gutina hinya wa maguru beyond beyond the injury and maybe we will not expect you to walk. No agikorwo ni incomplete, agikorwo ni partial injury hena chance ati ni gwika atia wathondekwo ni uguthie mirimu ino ya disc kana gukorwo ina tumors iyo wathondekwo kana TB if ni cord compression yathondekwo andu ingi ni mekaga atia mahotaga guthie after rehabilitation. No agikorwo no akinya handu ati there is complete injury to the spinal cord or during the operation the spinal cord is injured because it can happen then there is such a problem. Haya ni tu manake yule kana lumbago sciatica pain is it treatable? Yes or no? Yes it is. Thank you. Tungigukorako na
ugithio twiriririo guka nigetha ciuria ici please the 6000 questions actually 6100 tucicokie no gabo tukoragwo brain spine and rehabilitation hospital haria Kamakis Eastern Bypass on exit 11 on Thika Road it's about 700 meters from there from that entry exit 11 on the right side okay yes mwina namba cia office Dr. Nyoike namba cia office ya 0710 071 277 2727 2727 no 277 277 277 277 yes na wauga ni 0710 277 277 yes thegio muno makiria wathi umageithie sana na ni ngatho ntondo okorwo tu hamwe na ugima mwega wa mwiri ni kirathimo gavana haririe muno nigetha tuthomere mohoro mahoi ni thank you gai agwike wega ni njitagwo Wambui wa Muturi God do well bye bye